Nikwenda kuoya mweke uyu ii. Njokerie ngatho ngatha ya githunguri. Na niwe ngatho ni wa mucomba. Mena jaba njega muno. Jaba nini ya kuria Manyata, Embu County. Jaba itagwo Gitonga Mukunji. Twacemanie ni muragia ni Mukunji kana ni Mukunja. Akanjira ni Mukunji, gakimera ko ni gukunja. Ni Mukunji wa cabaci. Ni mwere sabasi zikoja kwa ekele muna atawa kwa na makeria muno ona koibuli na nema koibuli ona akurone kwa natuwa getosha nolivia matuku marari hori koibuli ni unia redha abili ya ira aduasi ya tatu maro gamire ire Kiabu na Embu na makeria muno no abuge alia madhu uleto Mount Kenya region kana Mount Kenya speaking regions Mount Kenya language speaking region adamara iguire kiriro na maithori mado aitu arurire ati mawatho maya marahitukio ni finance bill ya 2024 ni mawatho mena oki mena gitagwatia ukunderu wa ukuria na ni mawatho mena wiyendi na mawatho mena thina wa kuhaitia maisha ma mwingi wa kawaida koguo andu amakoretwo magithiruruka gukubara generation Z na ma radio maito na ma TV maito ma makoretwo magikaya andu aria maraiguire kiriro kiu hari about 76 I think there are 76 MPs no andu atatu andu amanyata ke Embu muriaro andu aitu kuria kwa muthuri wetagwo Dr. PS Cyrus Njiro muthuri we ari PS hinde ya Kibaki hinde ya ma PS marutaga wira wa muingi hinde ya ma PS marutagira muingi wira matari na wiyendi na hinde ya ma PS mataiyaga kuri muthuri wari kuri Embu etagwo engineer ozian engineer or an architect I don't know but etagwo Dr. PS Cyrus Njiro itura ri akenerero imire mwanake mwega muno etagwo Mukunja gitongana na marathura no ira acio ni andu atatu nyumba itu mubuge wa Manyata constituency Embu mubuge wa Juja constituency Kiambu na mubuge wa Githunguri constituency Kiambu ingikorwo ndatiga mundu unge wa nyumba nene munjire munyandikire messages aya ngimacokeria ngatho tumahurire uhi muno uguo na tumere well done sons and daughter of the mountain well done na tondu kwiragwo gutire kihandagwo gitakagethwo mukimenye ni mwihandira na andu aitu mutikanariganirwo ni gitonga wa Mukunji mutikanariganirwo ni George Koimburi na mutikanariganirwo ni ngatha itu ya Githunguri ati acio no maraiguire ruo rwa bururi witu kuri mundu wiho njigua agitwa ngama itu ni andu na ndimenyaga ni maitu wawe aroigire ndaguthie mbunge tondu ni atunyire muthamaki wa bururi kiama aroigire ndaguthie mbunge ona tikabangira agithire guikia yes agiteithie muthamaki wake tikabangira agithire handu ha gukirega na ni twetereire Tuesday tuone andu acio mugiuka koguo ni kwenda kuoya kanya gaka gutambura njamba icio ithatu citu cia bururi wa Gikuyu na kukira andu aitu riu ni muonete uria ndamwiraga ati ona mungitigite gia president kana mutegite kia governor wa kwanyu kana mutegite gia senator wanyu gutiri gite gibata hari ite ithathatu tagitigita go member of national assembly buge utiri gite gibata ta mubuge tondu mubuge niwe ukoragwo kuria mawatho mathondekagirwo mubuge no ungirugamia watho wa gukuhinyiriria na gukumendera mubuge no ungigaya mbeca acieherie wanaini wa kuiyo acitware uhuthiri-ini wa kuguna ciana ciaku mubuge no ungiongerera mbeca githomo-ini mubuge no ungiongerera mbeca thibitari-ini mubuge no ungiongerera mbeca no riu ri hari mubuge mutua ni mwanake wanyu muno mwitaga Ndindi Nyoro kuria kiharu mwagwire mathabu inyui ati ni kuroka mundu uraruma Uhuru mwitaga muno Uhuru arumo tiu ni ugo ikuruma Uhuru ni akirumire Uhuru ni wega no mbeca cia githomo ithira racirutire muthini wa mundu urathomithirio kiharu muthenya unge haha ni aciari aracoka aratumwo Kenyatta University arihirwo ni thirikari turathoma nake na mbeca cia muingi thirikari-ini no ni areherire mbeca cia githomo na githungu ni kuga atiriri Ndindi Nyoro has become the midwife upon whom hands the child died
kana karakwireire mokoini make agigaciarithia tondu rakahihinyire maitho na thende karakua acio nio muinagira ati njamba cia ruriri na o weekend ni mabeca ataninaga agikagia abunge ndegeini tari makoni ure mundu ikagia thara akimatwaraga bururi wothe handu waruma na mbeca icio ri ni cia kuiya mbeca icio ri ni cia gutinia andu magoti mbeca icio nicio mararuirira makiuga ati JSS ti janye mendete arimu muno riu no matirakwira biacara iria maninite cianyu na waganu uria mekite bururi witu wa Kenya mena muthamaki wake matingikwira koguo ndikwendaga kwaria ciaca ndagika ino ciigie uria kurathire njokerie ngatho andu aria marari 115 na hari acio njokerie atatu makiria muno Tuesday no tukerorera ringi kuona mucumari wa muico ugikirwo ithanduku rianyu muthire thairu riri no ndukanariganirwo gutiri kindu gibata ta mubunge tari kuria kigumo kuria ndethaga giti mubunge wa kuu etagwo Joseph Kamau Munyoro akoragwo finance committee na aravutire yes andu akigumo kuma kangari guthie kigumo guthie kinyona guthie muthithi na kahubu nidamwirite bururi ndwendaga iguoya na constituency ndendaga iguoya ni arakihitukirie mawatho kwaca ucio ni gukoragwo kamitiini iyo kamitiyo tokoragio ni MP wa Moro akoragwo thiini wa kamitiyo na ndireragwo ira ni mubunge ungi ati kuu ona ngwe ya kugiria magoti mahinyiriria andu ao ndaragia no kigumo mwaigire no kira tene by the way mundu uratongoretie rwimbo rwa tugokira tene ni mubunge wa kigumo ni mubunge wa Murang'a county na kwao ni kigumo Betty Njeri Betty getagwo ati kaithu kagu Betty Maina Betty Resi Njeri wa Maina niwe watongoretie magokira tene na atumia mekirite yeru akiinithia cucu aitu nyimbo cia ngoma na riu nio marahitukia watho mena Munyoro kigumo mucoke hindu ingi mugathura kiama to nginya ngoka by the way ndiugite ni ngoka kurugama no ona ingikorwo itari ho muke muinire mundu na kiama mukihingicagwo mugathie miaka ingi itano muhihinywo thithi no yenda kuma thakame yu mugokira tene